Kamau, tũkĩaria na tũkĩendia ũhoro wĩgiĩ Ashani Gardens ĩrĩa twendagia 230,000 na tũkĩrĩkia tũkĩendia Furaha Gardens kũrĩa gũtigarĩte kĩndũ broti 4 kana broti 5, broti angĩkinya 10. Broti iria twendagia kũrĩa mwena wa Nanyuki, Furaha Gardens, 330,000, no kũrĩ mũgũri wa cash tũkamwendia ciringi 300,000 inclusive of title deed. Na ndĩmere atĩ ũndũ ũcio kana broti icio cina ready title deed, icio nĩ cia mwena wa Nanyuki. Kamau, tũkiuma hau ngĩkũrehera mbica cia kũndũ gũgwĩtwo Malindi. Tukiuga Malindi phase 1 turendia ciringi 100,000 na with inclusive title deed. Aki andũ makĩyũria atĩrĩrĩ, 100,000 cingĩnjĩkĩra atĩa? Ndĩroka wahoro rĩngĩ, ndĩrakuonia mbica cia andũ maraka o kũu Malindi. Ndĩroka hahoro rĩngĩ, ndĩrakuonia to gũkorwo ũrĩa ĩno nĩyo Malindi, Malindi Precious Gardens phase 1 rĩ, twakorwo tũkĩendia ciringi 100,000 inclusive title deed, nayo that is cash. Nayo phase quarter rĩ, twakorwo tũkĩmendia 170,000 inclusive title deed. Tũkauma Malindi town, ũkahĩtũka iganda cia cumbĩ icio, wakorwo ũkĩona Ken Salt na Malindi Salt kũrĩa, nĩ andũ maraikara kũrĩa thĩinĩ. Kamau, andũ makĩyũrĩte tũkĩambĩrĩria mwaka, niĩ ngĩkĩgũra atĩa mũgũnda ciringi 100,000 rĩngĩ ndeithie na kĩ? Wĩrorere rĩu thaa ici rĩ, twarĩ horo kĩndũ gwĩtagwo facts. Wĩra mwega. Tondũ andũ magathimwo na kĩrĩa mĩario ya tũnua twao. Na mĩario ya ma. Na mĩario ya ma. Ti.